Kũringana na nyina, mwana ũyũ akumaga nduka rĩrĩa acemanirie na nũgũ iria o ta mũtugo imenyerete kuma gĩikaro-inĩ kĩa nyamũ kĩa Lake Nakuru na gũtonya ciikaro-inĩ cia andũ na makĩria itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Lakeview. Na hau nĩho nũgũ ĩmwe ĩmũtharĩkĩire na kũmũtihangia ũru kũgũrũ gwake kwa ũmotho. Rokete gũthiĩ wĩra-inĩ, no ndĩ wĩra-inĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ kana gakwa kanjĩra Viki nĩ arũmwo nĩ baboon kũgũrũ. Ndamuria kana nĩ arũmwo mũno anjĩra ĩĩ. Rĩu ndathiĩ kũhũra thimũ rĩ, ona itanahũra kairĩtu kau kanene goka no kũrĩra gekũrĩraga. Kana kumĩte nduka kũgũra kandi na maũndũ maya ma nũgũ kũrũma ciana nĩtũmaiguĩte severally. Thibitarĩ-inĩ ya Langalanga Nakuru nĩkuo aguthũkirio na heo ũthaitĩri wa naihenya o agĩthiaga na mbere na kwamũkĩra ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. So we had to dress the leg and inject the child with anti-tetanus. We are also pursuing to get the anti-rabies so that the child can get vaccinated against the rabies. Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte o mĩeri mĩnini tu thutha wa aikari a Free Area gũkũ Nakuru gũkaĩra thirikari ĩhũrane na nũgũ icio iria mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ ciĩrĩkanĩte gũtharĩkĩra mũtumia ũmwe na kũmũguraria moko na ngingo. KWS no ndĩmahoe okorwo nĩ irio makamenya nũgũ icio cingĩheo irio kana ũrĩa mangĩhanda mĩtĩ gũkũ thĩinĩ, mĩtĩ ĩrĩa ĩna matunda nĩguo nũgũ ici cikaumage nja gwetha matunda. Nĩ citũthumbũrĩte mũno. Ona ũgĩthiĩ wĩra ũrarigwo kana nĩ ũkuue ciana ciothe ũthi nacio. Ciathiĩ cukuru ciauma ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa kana nĩ citũre cukuru tondũ nyamũ ici twĩna ũgwati mũnene mũno. Rĩu aikari a Lakeview, Flamingo, Roda na Mwariki maugĩte rũhonge rwa KWS rũtikoretwo rũgĩte kambu yao kũrĩa rĩu makoretwo makĩhĩtũkana na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ iria ciũrĩte kuma gĩikaro kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.